Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatherikium, utuhuere. Amaritwa ni Mama Kefibi Mkatoliki. Welcome to this channel. Ilia ikura hagira madhumu mamitha mao mudenya na rudhiumiru wa Gikuyu na Gidhweri. How to pray the Holy Rosary in Gikuyu na namna ya kusari rosari takatifu kwa lugha ya Swahili. Madhumu mamitha, Jumamothi, kiumia gai kumi na mugwaja ihidari ya mwaka wakanitha, tu mwaka B. Uthomaku maifukuri ya mwara di Jeremia, kiuke ya mirogo ene na idha dhato, kurutia muharua ikumi na emwe, nigi kumi na idha dhato ginya mirogo ere na inya. Hede wa dhejiri gai, ona anafei, makiariri ya nene, ona aduale ya geode. Makimera atiri mudu ni agiriru ni gukua ugukoro ni arathite uhoro wa ati itura riria riri ni rigakorwo ni uru otoria muigwirire na matumanyo hindi iyo Jeremia akiaririria anene othe ona andu othe akimera o ni mwathani wandikirie ngarathe uhoro wa ati uru ni ugakora nyumba ino ona itura riri naguo niguo ucio othe muigwite tondu ucio agiriai mithiire yanyu ona ciiko cianyu na mwathikire uge wa mwathani ngai wanyu nake mwathani ni ekwiricukwo atige gwika uru uria amugweteire no ha uhoro wakwa ni mwene ndi moko-ini manyu tanjikai o uria muri ona ari wega ona ta kwagiriire no menyai undu uyu nima ati mungijuraga ni gutuma mugutuma mucokererwo ni thakame ya mundu utari uru ekite imucokerere inyuene ona itura riri ona andu aria marituraga ni undu ti itheru mwathani ni andeketie kuri inywe ndimwaririe mohoro macio mothe mukiiguagira hindi iyo anene ona andu aria angi othe magicoka makirathi jiri ngai ona anabii atiri mundu uyu ndagiriirwo ni gukua ni gukorwo atwaririe uhoro o akigwetaga rito ria mwathani ngai witu na uriri gukwa Ahikamu Ahikamu wa Shafani ni takwa giteire Jeremia nigetha matika munenganire moko-ini ma andu acio mamurage icio ni ciugo cia mwathani ngai arogatho thaburi ya gucokerwo ni thaburi kiugo kia mirongo itandatu na kenda mwaro wa ikumi na ithano nginya ikumi na ithathatu mirongo itatu na mirongo itatu na imwe mirongo itatu na itatu na mirongo itatu na inya icokia ni ngugukaira mwathani unjigue ni ngugukaira mwathani unjigue ndagira undute mutondo-ini ndugakireke ndonyerere ni ndeithirwo hari aria mathuire ni nduto maaini maya mariku ndukareke muiro wa maai uhumbikanie tiga kureka mirukio ni thie ici ningi ndugakireke hingiririo thiini wa kanua ka irima ria gikuo ni ndagukaira ni ngugukaira mwathani unjigue nii ndi muthiniku na ngarĩo ni kĩeha reka uhonokio waku mwathani unjige handu haraya na igũrũ ni ngukumia rĩtwa rĩa ngai na rwĩmbo ndĩkĩ mũnenehie na ngatho ĩrĩa ngũmũcokeria ni ngugukaira mwathani unjigue andu aria ahoreri mona uguo no makene inyue murongoretie ngai ngoro cianyu inyue murongoretie ngai ngoro cianyu ni iriuke amu andu aria ahagi mwathani no amaiguaga aria ake ohe ndangi magira bata ni ngugukaira mwathani unjigue
mawathi maku mwathani mothe ni mao na ni ma maturage marumitie kinya tene na tene. Maijiri, tawe ya deketo na mudhure Mathayo. Okumio kuriwe muhadhani. Mathayo, kewe kumina inya, muharuwae mweginye kumina igire. Edeo Herode, ule mudha maki, ne iwire gumwaya Yesu, aikira dugete siya keatere. Mshionwe, Johana mufatithania, niyari okete ya koima koreare ya kuo. Neke mahinya mashio marutaga wera dhine wake. Tadu Herode, ne anyitete Johana akamuha akamuke korokorine ne ndu wa Herodia nowe mutumia wa Filipo murwa ithe tondu Johana ni erite Herode atiri nduri na rutha kumutwara na akirira endaga kumuraga agitigira andu ni ndu ni moigaga ati ni munabii na muthenya wa guciarwo kwa Herode mwithitu wa Herodia akeina rwebo egasagati nikao aika ni Herode ni ndu uci Herode akihita kiugati ni kumuhe okiria angimuhoya na kimwiritu ucio ataro ne nyina akimwira atiri he mutwe wa Johana mufuatithania we kiugaini na kimuthamaki agikiugwa oru no ni ndu wa mwihito wake yake na ni ndu wa acio maikarite nake makiria akiuga heo akirekania agitinithia Johana mutwe kuu korokoroine na ugu mutwe wake ukiroho na kiuga ukineo mwiritu ucio na ake akiutwara kwi nyina na aruto wake magithie makiwe kiba magigithika na makira Yesu. Ijiri dharu ya Mwathani, ito kumia we Kristo.